guku guthakarire guthakara wona ngiuma githaka giki kiihuire nyanya na aria mohaga nyanya na kamutikamwe ici ndirona ciohetwo na mitiri na erituhite gukua gukua arafu ndungi ikuire theini ino ni ire iragwo inoreire theini ta ngurwe ni kwagira kuria yagirite mutaramu oka opa yake miti ni doka ni kani doka ayayaya tarora nyanya kwagira rehe ici kwanza hatiriri we ino ita kwate ino ita ko ansal f1 ansal f1 yes atiri ni kyo changamukite yogu ndo muthu muthu ndirona wina muthu wina kimundi kihokiega ni betukeire mukawa ubare ugu ngurubani wetago pizza ee ndakundaga coro gakoro hau ugu tukiuka wira kega taki kega pio ndakwira na reke ngwira gacoro kau ni geke chojo na ni kamuhogo ni uramenya gacoro kau ugu guku turi ni kwao ee ndio guku ni kwa mwene pizza iyo ya ngurubani wa ngurubani ee aha madagu ee madagu yes Thank you for that. Get off the bed, Tagote. And he hit on your own suru. Need to drink you kicker. Dutagawira, Nakambonita Amiran. Now, little Akojeta on Johnson Mwangi. Now we're all in the Gungoreton Geruta. Niterin, no more. I remember the man who got it. Mudu Akina Nikwa Biri or Emiri. O Shanguri wa Begu, Niki Duya Fatamono. And the challenge him with Coronado Mono. He tatari, Nikriteria, Kutogiro Kodira Hidia Mudoraga, Nego the Kurimanyanya. Ũboro wa mbegũ wagĩirwo gũkorwo ũkĩmenya mbegũ ĩno watwara mũgũnda nĩ ĩgũkua ĩyo nĩyo twĩtaga wilting ona ũkorwo mbegũ ĩrĩa ũratwara mũgũnda-inĩ nĩ ĩgũkua nĩ kũmaanica magetha maku nĩ megũkorwo makĩgũa na thĩ kũreduce koguo nĩkĩo tũkĩte na mbegũ ĩno ĩtagwo ansal tũketha at least tũgerie kũmbuci tondũ ĩtĩkuaga na arabu kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo tũkĩrora twagĩirwo kũrora ũboro wa matunda ũboro nĩ matunda ona ũkorwo nĩ setin wagĩirwo gũkorwo ũkĩrora kumagia kĩanda nginyagia igũrũ urore kirasta kuma thi ansaro ni kaka wega muno na ni rekageria matunda kuma matunda mugwanja riu iyo ni utona injega nginyagia kuma thi kwambatira iguru na production yake korwo iguru bio na riri tondu riu riria mundu athie nduka ni njui kuri uhoro wigiriri ni ndathi ndoga ndire dancehall f1 na hihi mundu ni agiyo kurorwo tiri kana hihi uge atiriri ni ndirarimira taruga ya mararimira guku mwena wa embu niguo na hihi tukauga atiriri na mathimeirwo tiriteri wao ni witikirite no kwi mundu urarimira ta wa mbugu urarimira na guku kundu gwitaguo rumuruti nona na kuri mararimira isinya na kuri akungi hihi mundu ni gwika wega kundu ta kuguo kana hihi igwika wega guku tu ansal ikoragwo ikuragio kila mahali guti handu tengimikuria to ni nyanya ungimikuria ta high level attitude na nginyagia guku kungi kuna mbego ira ironeka isa ona riwa andu anya ndarwa hekiuria moragia Johnson na makoria atiriri ya bauga asal F1 ni kuga ati F1 we no turaririo boro wayo ni nyanya ikito improvement ya ti ugojwa itengibote ni kubota gwitiria na ni kubota guciara magetha meingi gukira nginyagia no ingite F1 Yes, ucio mwite Johnson kuma muci wa Amiran Kenya na ni undu wa bata muno uri arikia gututariria ati mbegu ni kindu gia bata muno onako tuga mbegu ndikiimanaguo ni wega ukorwo kimenya mbegu njega ni iriku tiga guthi kuhoya ati mbegu ya nyanya ngahe nganga hande akuna thiukagire ansal F1 na ni wenu twatariria atiriri mbegu ino ikoragwo na kindu githaguo clusters na nuona ikurite na ngathi kahora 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 no hari undu umwe wa bata niguo akorogwo irwo we wita murimi kuririkana ati utungata wa mbegu ino niguo nduria wa bata muno twire wamenyirie ati huru wigi Amiran na hihi maguteithetie ati Amiran ndeithetie na mwena wa uhisho ya kumenya Amiran ni adwa ria tomaga extension officers ya tomaga guko maoka gutu educate on that na ni mahudaga barasas thuthia barasas ni ngioka ngemamenya dama menya thutha wa gutwana kwa same time they have been of great benefit kwe in my farming gwakinya hindi ya gucenjia kwa riera riria hindi ya mbura products ya Amiran ni quality kitu ya tolu they are both preventive and curative ni ku tameta kop harameta kop inginyeti I have used this koletwa ikira ni ku theine wa urimi waku hihi riria watuire ni ukuhanda nyanya yaku tondu ndirona ni umiririe wahuthirie fataraitha iriku nigetha ugeru ni ukwenda kana hihi ndwakihuthirie fataraitha fataraitha ndahuthirire no off rate ngoletwa ngihuthira ni ngoletwa ngihuthira fataraitha ngurani no off rate ni ndare introduce irwo ni murimi wa Amiran ni agronomist wa Amiran uhoro wa agromaster da introduce uhoro wa agromaster at first damekire a pilot
kogwo a pilot system kogwo ndambire kuhanda hanini no ngihuthira fertilizer ndamenyereta cia mbere but without compare during harvesting giona agromaster is doing much better kukira other fertilizers number two it's more economical to just apply twice in a season you have to mudu ahuthagira ahandaga na thutha wa kuhanda uka apply once then thereafter after 1 month you just apply another one kogwo iyo it's saving me on costs tondu ndirahuthira mbia nyingi compared na iria singi twa ndari huthira fertilizer kindu maita mana matatu fertilizer icio woka ta mwena wa fertilizer no ya Angromaster hindi ya riua ndikuagwo ni riua na hindi ya mbura ndikaga reaching kogwo ndikuagwo ni maai kogwo ni ukona na tondu due to rero uria rihana no ukorwo wanjia kuhanda ritha ici kwina riua as the same time ugakora ulegetha ni wona ndio ngona ni randige to ndireka reaching na hindi ya riwa ndireka ni challenge siriku ungiuga umuthi no wende gukorwo gicokerio ni Amiran Kenya to mutugire na umuthi ni wa mugundo uyu maundu ba ndingi kwa address hena dawa imwe yes ni dawa njega no ni ratu sukuma mono kuko magiri gutolera mwena wa pricing arafu because they have the network magiri kwaria mwena wa thirikari thirikari through the government twisiyo le mangi tuzida da isla mwena wa mwenderio wa nyanya tukorwo na standardize no matukora gena nyanya na kilo through the government arafu they just discount the government about maundu mana mana to affect matike ku VAT on pesticides ni nato hota mwena ucio arimi ni marahinyirika unlike our neighboring countries kuina countries imwe dawa cia withe ya chipa ni morahota gwikate na andu acio mahota gukana magoka magacoka makaturehere acio the neighboring countries mahota kuri manyanya at a cheaper price their production cost is low na magacoka gwitikiria the same people moke to compete in the market kogo makahingura mihaka nyanya yokata riu tugakorwo murimi wao kwa kawaida ri murimi ni arahinyirika on that side there nigo wacira no kinyire yo hau na ni gutigirira ona we wikari yo ha nigetha uthome nigo ni tugonete kumenya atiriri ciuria iria ciothe cikoretwo cikiurio ri tuhote gucokerio turi onawe tigo na ni ndakena muno ni wira mwega uraruta wacira ciugo ciake ni njega na ni huthu atia kwira atiriri aigua ni kuragia na heho eciragi Amiran aigua ni kuragia na kindu gigwitwo ba Amiran aigua ni arenda fertilizer Agromaster kuma Amiran hihi heho ino na mirimu ino ingi ri ikoragwo ikirwo nao na njira iriku tukahutie mutambo ucio twacoka thutha wa kahinda karĩ kũraihu.